Mareto kuhaririirie kirerebe hwaine. Hodgkinson desperate for this gold, having missed out by a whisker twice. Odira is coming. Hodgkinson's beginning to tie up, and the Kenyans going to do it. What an upset! What a story! Oh my word! Lilian Odira kuhota dhahabu mahenyeni ma mita 800 akikuja rekodi ya miaka 42. Kwa ajili ya Jumatatu ino, mathibitari mado kiube matikaheana ũtungata wa SHA igũrũ rĩa mathirĩ. Tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ umithio thutha wa kũnina ngũĩ ya nyamũ na mũingĩ mũtitũ-inĩ wa Eburu. Na mũingĩ gũtarĩria marakara mao igũrũ rĩa Minister Murkomen kuga borithi mametie maguta ma ngari. Gadashia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira gutwihokera mathaa maku mwihoko wakwa tene watidia thayo jitikirire ugumenyithie uria bururi witu watinda ukigariura amwandiki aitwa mohoro matinda kona ciothe magikomathiria ningi guthomera mohoro jitagwo wakarura wanyuto nake muteithiriria na njira ya ciko ni Liz Wagari no indi muthenya wa umuthi tafarira ya kiriribe iragukinyira imwe kwa imwe kuma kaunti-ini ya Nyeri kuria mwena wa Munyoro kuri mwandiki wa mohoro wa Wiru wa Nyambura ukoro maina imwe kwa imwe na Rigathi wa Gachagua no mbere ya macio mothe ri ndukijitikire gumenyithira bururi wa tindo kigariura. Na tukiambiriria ni ati mutengeri Lilian Odira ni ahotanire Kenya midra ya dhahabu ihenyani ria mita 800 mwena wa airetu thutha wa kurikia ari wa mbere akihanyuka na ihinda ria ndagika 1 sekondi 54.62 ihenyaini ria Tokyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgakorwo nĩrĩo inini mũno rĩahuthĩka kurikia ihenya rĩrĩ na Odira aumania na kubunja rekodi ya ndagika 1 sekondi 54.68 ĩrĩa yaigirwo nĩ Jamila mwaka-inĩ wa 1803. Odira ũrĩa wĩna mĩaka 26 arĩkirie mbere ya George Hunter's Bell na Kerry kuma kũrĩa mwena wa Ngeretha gũkũ njorua ya mwaka wa 2023 ihenyainĩ rĩrĩ. Mary Mora akirikia ari wa mugwanja nake Sarah Mora auma wa kana. Has gone silver medalist last year. She is vastly improved on anything we've seen before. There's a huge roar from the crowd. Didn't want to get involved in the traffic. She was on the inside in lane 2, made a decision to get herself up towards the front of the... Hodgkinson desperate for this goal. Gugikinyagia Jumatatu tariki 22 gutire murwaru ukwamukira urigiti thibitari-ini kiumbe iri rungu-ini rwa ivuri ria Rufa akihuthira kandi ya marihi morigiti ya SHA. Oni thutha wa gukinyaniria kwa mukana wa thikũ 14 uria Rufa irutite kuri thirikari makihinyiriria kurihwo gwa thirĩ wa ciringi bilioni 43 na hamwe noguo no marenda thirikari irihe mathirĩ maria matuire mari namo ma NHIF. Wangui wa Mwangi ni utuhariririe riboti ino. Muthenya wa Juma tariki 19 riria mukana wa thikũ 14 wa thibitari kiumbe wa kinyanagira wa kuga ni mekurugamia urigiti rungu rwa mubango wa thirikari wa SHA. Thirikari mwenoge yari mihango-ini ya kuruguria mubango wa kurihira Kenya milioni 2.2 aria matare na uhoti kandi cia SHA. Igongona-ini rĩrĩ rĩrĩa rĩaterebagwo ni President Ruto thingira-ini wa iregi Kenya ya matare na uhoti makirirwo ati makihuthira kandi cia SHA no methe urigiti thibitari-ini o yothe ya thirikari ona kana kiumbe. Huu mradi wa SHA sponsorship program, wewe kama Mkenya, Kenya wa mbalimbali kwa uwezo mbalimbali utaweza kuingia hata hospitali ya Aga Khan ufanyiwe check. Kulikuwa na hospitali ambaye mwananchi wa kawaida hawezi kwenda pale kwa sababu gharama ya hiyo hospitali haingewezekana kwa Mkenya kulipa. Lakini leo ukitoka hapa unaweza kwenda Aga Khan, upige foleni, utakutana na waziri pia anapiga foleni, utapiga foleni na yeye, ndio utakutana na wale wadosi wengine
pale Nairobi Hospital. No kiraniro giki kwambiriria Jumatatu tariki 21 kiaya guikara kiri o kiraniro tu amu thibitari kiumbe rungu rwa ngwataniro ya Rufa citigakorwo ikiheana urigiti rungu rwa SHA. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. We are willing to extend credit for the next 14 days, but that is all that the hospitals in this country have left. Ikinya riri rierekeirio kuhinyiriria thirikari kuriha thibitari ici kiumbe thirĩ wa SHA uria marauga gukinya mweri wa kanana hari bilioni 93 thirikari yarihite bilioni 53 tu. We already have cumulative debt 76 billion. By the end of year, that amount of debt could be almost 90 billion. We can't keep going. Where will the money come from? Even SHA itself, by the end of October, maximum they will collect 75 billion. Ngwataniro ya Rufa no irenda thirikari irehe mathirĩ maria mari ma NHIF makiuga ni mathararĩtie ũtungata thibitari-inĩ nini 2,600. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thibitari kĩũmbe igũkorwo ikĩgomera kũheana ũrigiti rungu rwa SHA kuona kũrĩ tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ makinyanĩirie mũkana o ta ũyũ igũrũ rĩa ngucanio ya thirĩ wa ciringi bilioni 20 kũrĩa thirikari yugaga thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo wao nĩ bilioni 9 tu na meheririe mũkana ũyũ tarĩki 6 mweri wa gatatũ president athana gĩcunjĩ gĩa thirĩ ũcio kĩrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Akenya ni marakarĩtio nĩ mĩario ya Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kuga hatirĩ na thĩna maabitha a borithi gwĩtia mbeca cia maguta kuma kũrĩ mũingĩ rĩrĩa kwagĩa na ũgwati na mũingĩ nĩũramabatara. Mũingĩ ugĩte mĩario ya Murkomen nĩ ya kwĩmithia thirikari ya President William Ruto gĩtĩo na nĩ njĩra ya kũhe borithi rũtha rwa gwĩtia mahaki mahithanĩtio ũtungata-inĩ o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrahũrana na ungumania. Jenga wa Wambui nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? It's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Tuaje ujinga. Watu ambao ningependa nĩ mĩario ya Minister wa Ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga hatirĩ thĩna maabitha borithi gwĩtia mũingĩ mbeca cia maguta ma ngari agĩthiĩ na mbere na kwĩrwo makeni ndekũmiugũkwo amuti hĩndĩ mambia gwĩtia mbeca icio. Wanaona wengine hapa wanaandika kwa gazeti ati Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story? Nikawa some of these watu wanaandika magazeti. They have never interacted with police officers. Nĩ ciugo irarakĩte a Kenya makiuga nĩ gĩconoko kĩnene mũnene wa rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo maabitha borithi kũria anini yake metie mahaki na kiugo maguta rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũtinio magoti ma igũrũ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya borithi. Enda kwĩra Murkomen atĩrĩrĩ na thirikari ĩyo nĩ kũhingũrĩra corruption tũtingĩtĩkĩra tũrĩarĩhia ikodi ithuĩ nĩtũrehaga kodi nĩtũrehaga mbia cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma andũ a Kenya. Mũrũ wa Komenire wathani ũrĩa twarĩ naguo hau mbere gũtirĩ hĩndĩ mwananchi arĩakĩra ngari ya borithi maguta no borithi nĩ aici matũraga twĩkĩre ngari ciao maguta na maguta nĩ mahetwo nĩ thirikari. Angĩkorwo thirikari ndĩrahota gwĩkĩra ngari cia borithi maguta-rĩ tutikĩmĩeherie twĩkĩre thirikari ĩrĩa ĩkũhota gwĩkĩra ngari cia borithi maguta. Oho moretie Murkomen atarĩrie wega nĩ mbeca cigana magĩrĩirwo kũruta na arĩa matarĩ marĩkaga atĩa rĩrĩa marabatara ũtungata kuma kũrĩ maabitha borithi no ngari ciao ikorwo itarĩ maguta. Mheshimiwa Murkomen maũndũ macio arenda gũthondeka nĩ maũndũ ma kũingĩria corruption na gwetha mbia na njĩra ĩtagĩrĩire. To rĩu nĩ twerwo thigari tũcoke kũmahe kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa maguta tũrĩkaga atĩ hau tũkona thirikari nĩ ĩratũhota na nĩ wega thirikari ĩingĩrĩre ĩtweherie ũhoro ũcio. Oho maugĩte thirikari nĩ ĩrabatara gũtarĩrio ũrĩa ĩrahũthĩra magoti marĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ amu nĩ ta kuga ngari cia maabitha borithi itirerĩgĩrĩrwo gũkorwo na maguta ica ikuhĩ. Nĩ tũĩ ministry nĩ maheagwo budget na nĩ tũĩ gũtirĩ wabici Kenya ĩtaheagwo budget nginya wabici ya governor wabici ministry ciothe tirĩu tũrutaga nĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩheana maguta kũrĩ thigari na rĩkamahe kinya mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga
Wabui. Nĩ ngatho njenga nĩ ũgwĩciria borithi nĩ marabatara gwĩtia mũingĩ mbia cia maguta. Twaririe kwĩtũkĩra kũrĩa na YouTube twambe tũhũmũke nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahoro shwa 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100. Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters. Beine 199,000 cash. Marahine title deed inclusive. Tosherere Ruiru Town BD House 3rd floor. Zibone 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Hamaretwa makwa nĩ hana wangu kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mũgũnda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Rĩrĩa tũhandaga mbembe nyingĩ themo weka population ya mbembe ithatũ nĩ waima ibebe rĩrĩ irio nĩguo tondũ nĩ cinyitanire nĩ iragucania kũrĩa. Harĩa arendongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na wĩra ũcio na JC ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Niĩ ndoka nĩ mũmenire mami niĩ ona Ngai niĩ tiũ nĩkĩ wanyenda niĩ ona gĩkĩ no ndute. Wega kũruta rute. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ ngwatanĩro ya acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yũrĩtie thirikari ĩmarĩhe thirĩ wao ũrĩa ĩrĩ naguo wa ciringi bilioni 3
niguo mahote gukinyaniria mihango ya gucabithia mabuku ma arutwo matanyihire milioni 1.2 aria matanyitwo gukorwo makiingira kirathi-ini kia grade ya 10 mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2026. Acabithia aya oho ni monanitie wagagu kuma kuongerereka kwa namba ya turia nime aria makoretwo magicabithia mabuku ma ngungo na matathurimitwo undu uria urerikana wahota kuhotomia ikiro cia githomo. Oho ukorwo undu uria ukoretwo ukimatanga ona makiria. Mwandĩki wa mohoro Kate Muthoni arĩ riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩra nĩ kũrĩ na irathi cia kũigana cia arutwo milioni 1.2 arĩa matanyĩtwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10, nao acabithia a mabuku marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria gũcabithia mabuku ma arutwo aya marĩa marerĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 5. The learning areas are more than 35 learning areas, and those learning areas must be taken care of because we must take care of every desire of the Kenyan child. Niguo gũtigĩra mĩhang'o ya gũcabithia mabuku maya nĩ yakinyanĩrio na njĩra ĩgwete, acabithia aya nĩ morĩtie thirikari marĩhe thirĩ wa ciringi bilioni 3 ũrĩa matarĩ marĩhwo thutha wa gũcabithia mabuku ma arutwo a grade 9. There is a payment that the government has not yet fully settled, and we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10. Oho nĩ morĩtie thirikari mateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo magĩcabithia mabuku ma ngungo matarĩ mathũrime nĩguo gwĩthema na hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. It has been very difficult actually to quantify the weight of piracy. What we can say is it went down when the government started supplying books directly to schools, because now they cannot pirate books that are going to public schools. They only pirate the ones that are going to private institutions. But still, publishers are losing upwards of 250 million every year through pirated products. Acabithia aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kũharĩria monanio ma gĩbũrũri ma 26 ma mabuku marĩa matanyĩtwo gũtabanĩrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kwambĩrĩria tarĩki 24 nginyagia 28 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate. Ũgemu wa mũtitũ wa Eburu gĩcigo-inĩ kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari arĩa mahakanĩte na mũtitũ ũyũ thutha wa mbara yao na nyamũ cia gĩthaka gũkinya mũthia kũrũmĩra kwĩrigwo kwa mũtitũ ũyũ. Nĩ ndeto ĩrĩa aikari maigĩte ĩhũndũrĩte rĩera rĩega rĩa ũrĩmi ũkagacĩrithia na njĩra nene kũrĩa arĩmi mahũkĩire ũrĩmi wa matunda, ngano, njũkĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ kĩhĩri. Robert Wamaina no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Rũgirĩro ũraihu wa kilomita 43 mũtitũ-inĩ wa Eburu ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mĩtitũ ya Mao Complex nĩ ũteithio ũrĩa ũkinyanĩire na kũguna aikari na makĩria arĩmi mwena ũyũ kumana na mbura ĩtarahwa. Rĩera nĩ rĩega mũno nĩ tondũ gũkũ mbura yuraga hĩndĩ ciothe, mbura nĩ nyingĩ gũkũ. Kuma rĩrĩa twekĩrĩirwo wa ĩyo mĩtĩ nĩ yamerire, mĩtĩ ya mĩthemba yothe forest ĩyo, na nĩ tuonaga mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩtũmaga rĩera ritũ rĩkorwo rĩ rĩega tondũ ona mĩrimũ mĩingĩ gũkũ gũtikoragwo. Miti na hiyo miti huwa inavuta mvua, inavutia mvua. Hivyo wakati kumenyesha ama wakati mvua ni nyingi unakuta sisi tunalima, mashamba yetu ikosi chakula kila wakati. Chakula ambacho imekuwa ndio, yani ni kama ndio biashara ya hapa kijiji chetu cha Songoroi. Thĩna wa maĩ ta kũrĩa rĩu maĩ mau mahotaga gũkinya marĩa marutĩtwo kũu forest kana gũkũ njũra-inĩ, andũ acio nĩ manyuaga maĩ mau matheru maumĩte forest nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ithima cia maĩ kũu thĩinĩ. Rũgiri rũrũ kuma kũrĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Rhino Arc rũgĩthiũrũrũka kilomita 43 na kũnyihia haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka gũkũ ũgendi ũkĩgacĩra mũtitũ-inĩ ũyũ. Hapa climate iko sawa juu ya Eburu Forest. Eburu Forest imetusaidia sana juu imebadilisha climate ya huku, mvua iko all seasonal. Kiangalia mahali tuna mpaka ya forest na mashamba, unaona wamelima mpaka karibu kwa fence kabisa, lakini beleni hawakuwa nalima.
kwa sababu wanyama wote walikuwa wanatoka wanakuja wanavamia mashamba yao. Na riboti yo ni ukorege tukinyira na njira ndaya wona cihanda wega thaa ithatu kwa ihinda riri twambe tuhumuke ni tugucoka tucokererie na koguo ndugathi kurara. Mwega jetogo Paul Waiganjo hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ne mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiko ciguka. Deposit ne 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Guda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 880 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 na utushere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Murega titago Wanjiro na ndimwendia indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes guku kwa Inoro makigathiriria broti ciao cia kithioko na ngethana nao na makindwara site visits. Nakenirio muno ni kithioko tondu budget yari ya muhuko wakwa na hakuhi na barabara. Ndagurire broti ona ndirenda ni mage njogo na mboco endagie na wholesale. Eni Jitego Benson Monana, Director Fahari Homes. Na ndihaga kuririkania tuli na broti guku mwena wa kithioko na thogora ciringi 160. Broti citoko irigeire wega ciina ready title. No ngenda guciona tuhure thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Nevers Building 3rd floor office number T7. Fahari Homes tu sawa. Fahari Homes me sawa. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ ngatho rĩu njitikire tũingire thĩinĩ wa iharo citũ kũrĩa timu ya ateng'eri 36 arĩa makarũgamĩrĩra kaunti ya Nyandarua mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwena wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kiumia gĩũkĩte nĩ ĩrĩkĩtie kũmenyeka. Timu ĩno ĩrĩa ĩrakuruhania kũrũmĩrĩra mahenya ma gũtua ng'ongo ma kaunti ya Nyandarua marĩa marahanĩka kĩharo-inĩ kĩa Ol Kalou Arboretum Nyandarua mũthenya wa Jumamothi. Simon Ngure nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno.
Kiharo-inĩ kia Olkalao Arboretum taũni-inĩ ya Olkalao nĩkuo ateng'eri kĩhĩi mareyumĩrĩtie kũnyita itemi mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo marĩa marateithĩrĩirie kũmba timu ya ateng'eri arĩa makarũgamĩrĩra kaunti ya Nyandarua mahenya-inĩ ma gĩkĩro gĩa gatagatĩ marĩa makahanĩka mweri 27 mweri ũyũ mwena wa Kĩrũgũ ya Kĩrĩnyaga. Shadrack Kimengich kuma Oljororok niwe ũrahotanire ihenya rĩa kilomita 10 mwena wa arũme, gũkũ Florence Wachira kuma Ndaragwa akĩhotana mwena wa airĩtu. Florence akiuga arongoreirie gũtuĩka njorua ya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. My dream is to become an international athlete, so I have to focus with my dream, train hard and smart. For now, niko individual, sina coach, but I follow the program yenye tu tutapewa. Afitha munene rũhonge-inĩ rwa mathako na ũrũmbũiya wa mbeũ njĩthĩ Nyandarua niwe Edward Kigo augĩte mahenya mau mararĩ ma gũkũria taranda na gũkũngũĩra ateng'eri atatũ a kaunti ya Nyandarua na arĩa maranyita itemi mahenya-inĩ ma thĩ marĩa matirihirwo ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Twĩ haha tũgĩkũngũĩra kana tũkĩrehe ihenya rĩrĩ rĩa cross country mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuone atĩ nĩ twakorwo na ateng'eri kaunti itũ ya Nyandarua arĩa kuma haha megũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrũgũya kũrĩa Kĩrĩnyaga for regional competitions. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK rũhonge rwa Nyandarua Francis Kamau augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Nyandarua nĩ yathĩ na mbere gũtongoria mathako-inĩ ma mahenya gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ. Nyandarua nĩyo inyitagĩrĩra Central Region harĩ mathako ma ihenya, tondũ kuma rĩu haha arĩa tũgũthura mathiĩ region 80% nĩo maingĩraga timu ya region. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa ĩmwe. Ningĩ gũthomera njĩtagwo Karũra wa Nyũtũ mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Ndagĩka-inĩ ĩno ngũtiga moko-inĩ ma mwandĩki wa mohoro wa Wĩrũ wa Nyambura makĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mwena wa Munyoro. Twambe tũgĩkirie nĩ tũgĩcoka tũcokererie mohoro mangĩ nĩ wona cihanda thaa 3. Nĩ ngatho.